Mara hoka kuma toro wa njohi ri ciana ici kĩmagũrĩra o ĩngĩ yes kĩai mũnyue magĩkĩringa makĩria blackout ĩrĩa ĩtagwo serious blackout kuma hau stop ya mbere yarĩ rehab center na tondũ nĩmaninirie mĩeri 5 kuo rĩ rehab yes nĩmaracokire matwario rehab matekwĩmenya no ti akenu ithe nĩarauga ciana ciakwa nĩirandwarĩte thamĩrio na matũhete nginya na nyina andũ maraiya mbia cia mũingĩ matirohwo ithuĩ tuohwo nĩ kũnyua njohi itũ arĩ thamĩrio mũndũ mũgima taniĩ ngoragwo kũu ngarahũrwo thinacara athiĩ njimu Jesu nginya mĩaka 100 nĩ ndĩrarora 8 ndirĩ mũkenu kĩrĩa kĩrandangaririe na rihambu icio nĩ kwamba gwĩkĩrithio kanyatha hũrange mũbira na ihĩĩ ciakwa kũu arabia nduthi tũronanagĩrĩrio kũndũ kũu the newest couple in the facility nginya nĩ tũretagwo mama na baba wa pombe mama na baba nindaugo ici ciana nĩ ngũgeka itangĩcokerio mĩeri yakwa 5 ciana injoe na kũndũ kũu tũrarĩ ndarora kũrarigicĩirio nĩ njũĩ na nyamũ cia gĩthaka ndũrĩ ũra tũrathomithagio ta ihĩĩ cia thukuru kũguo mũthenya kĩrathi arenda arĩhwo mũthuri mũgima tani ngĩrwo ndinandĩka wega njokere ndĩrathoma thikũ ndĩrathoma ngandĩkwo ciana ici enjoy yao tũnyuaga wa Jesu nĩ ti mũkenu na nĩ arathirete rĩu niĩ ndĩkũmenywa rĩrĩa atanyuĩte mũndũ arerang'ata gwa atumia rĩu nĩ thaa 7:04